Nĩ ngatho makiria rĩu ningĩ nĩ ndagwa mwena ũyũ ũngĩ thutha wa gũtigana na andĩki a mohoro rũcinĩ rwega nĩgetha twarĩrĩrie na tũrehe atongoria tũrogire maũndũ mothe ma mashinani tũrĩmkũrehagĩra o gwaku o harĩa ũrĩ gwaku nyũmba na rĩu we mũikari wa wĩteithie nĩ kwanjia Juja gũthiĩ ũguo nĩ tũgũtarĩrio nĩkĩ nĩ mũkoretwo mũkĩnjĩra kũhana na nĩkĩo ndamũrehera Macharia Taki nĩ MCA mheshimiwa wa kwanyu karibu sana mũndũ wa Ngai ndakena mũno na mbere mũno nĩ gũcokeria Ngai ngatho mĩaka yakwa yothe ndũrandĩrĩragĩrio wa gũikara nawe hamwe tondũ wanandara maũndũ maingĩ no wage kũmenya no nĩ a lot of mentors arĩa augmentete ngĩciria nginya hĩgo ndagũthikagĩrĩria nginya ngĩaga kĩgerio we na show warĩ nayo ngĩamba ngĩthikĩrĩria ndĩ mũndũ wendete mũno thimũ cia Gĩkũyũ na no ahotaga gũcitwara rũgano rwaku mũndũ nĩ akũhota gũrũtwara ko Ngai nĩ mwega ndĩ haha nawe ona niĩ ndakena gũkuona kwanza ndakuona social media-inĩ rĩrĩa warĩ mũhanyũkie mũno wethondekeire commander in chief waku noge Macharia rĩ ana ici gũkĩhana atĩa gwitũ ti kũũru na nĩtũracokeria Ngai ngatho mũno nĩ favor ĩno atũhete tondũ twarĩ ingĩ twarũgamĩte no Ngai kũrĩ andũ acio ingĩ othe Ngai akĩoya kahiga gake ũrĩa aigaga kandi yake akĩnjoya ti ũrĩa ndarĩ mwega ti ũrĩa ndarĩ na ũgĩ mũno no nĩ aheire favor ĩyo na nĩkĩo ndũrarĩ nyihagia gũtetera andũ a wĩteithie na to gũtetera andũ a wĩteithie nginya Mũgĩkũyũ harĩa arĩ nĩ ngatho makĩria nake twambe tuone ndeto iha nĩgetha nyambanĩrĩrie nake mũndũ gwĩtwo mheshimiwa Macharia Taki itũra rĩa gwĩteithia Juja kaunti ya Kiambu rĩrĩa ũkĩona nĩ kũndũ kũhoreru no watonya thĩinĩ ũgacemania na ũthiũ mwerũ wa itũra rĩrĩ ũrĩa ũraiga andũ na ahũkwo na mĩciĩ yao no kuo kũgarũrĩtwo na gũtuo ciara cia gũteo gĩko. Aikari marauga thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩriganĩirwo nĩ wĩra wayo wa kũngania gĩko gĩkĩ makĩongerera atĩ ĩno nĩ thabarĩ ya kũmathinĩkania gĩkabu-inĩ kĩa mĩrimũ ĩrĩa kĩhumo kĩayo nĩ ikĩro cia thĩ cia ũtheru. Ndenda gĩkĩ ndahingire tondũ iwe gũkĩendia atĩa na ngisi yũrĩte haha na takataka ici ciothe rĩu angĩkorwo no tũrote gũteithĩrĩrio wiki gĩkoyagwo rita rĩmwe kana merĩ nĩ at least to aikari tu maratangwo nĩ ciara ici ahũri biacara onao magĩkora thĩna-inĩ ũyũ na kĩrĩa maraiguithanĩria na kayũ kamwe nĩ atĩ thirikari yao ititũ ĩna ũigĩrĩrĩki wa kũmaũra mũrigo ũyũ ũrĩa ũraumwo thutha nĩ kĩhera kĩũru. Nataka iondolewe kwetu inachukuliwa kama hata ni kwa siku mbili kwa wiki moja. Kitu mimi ningeuliza ni county government ya Kiambu waweze kuchukua jukumu ya kuondoa hizi matakataka. No gĩtũmi kĩnene kĩrĩa matarĩirie kĩramaigana wagagu rĩrĩa marona itũra rĩao rĩhumbĩtwo nĩ gĩko nĩ mĩtũrĩre ya ciana ciao iria itarĩ na ũtaũku wa marĩa macirigicĩirie noguo ciara ici nocio kĩharo gĩa gũtũhĩra. Kama ukiona kuna glasses na hizo glasses huwa zinakata watoto wanapocheza na pia watoto wakicheza huwa wanaguza hizi uchafu. Ukiangalia huku kuna uchafu nyingi na hizi uchafu zinaweza waletea magonjwa. Makĩria ma bamĩrĩ 100 nĩcio ciĩtaga wĩteithie mũciĩ ũyũ ũrĩ mũciĩ ũmwe ũhũnagia thirikari ya Kiambu na kĩgĩna kũgerera ũrĩhi wa magoti noguo aikari kwaga motungata ma kũherwo gĩko metĩkĩtie gũkũ nĩ kũnyararwo gũtagĩrĩire. Handũ-inĩ ha metha cia mohoro cia Kameme TV njĩtagwo Mwangi wa Wambui. Bwana asifiwe sana. Na utile kĩũria ngũria. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩndamĩona abe nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ acio monania na tugaga nĩ ngenaga mũno hingo ĩno wĩteithia ya mũrĩkwo nĩ ũndũ wa maũndũ mothe either memega kana memoru. Wa mbere na tũkinya hau ngwenda gũkũcokia gwĩ County Government Act. County Government Act ĩkoragwo yugĩte county is only responsible kuoya gĩko kĩrĩa twĩtaga commercial. Gĩko kĩrĩa commercial nĩkĩo county government yoyaga. Nĩkĩo niĩ nawe nginya harĩa hothe tũikaraga nĩ tũrĩhagĩra takataka. No gĩko gĩothe domestic ndĩkoragwo ĩ jukumu ya county government. No nĩ tũhotete gwĩka ũguo ũngĩũka nginya kũrĩa niĩ njikaraga wĩteithie mwena ũyũ ũngĩ handũ wetagwo Kĩbute. O mũciĩ wa Kĩbute nĩ twĩrĩhagĩra takataka itũ tũgoka tũkoerwo. No ũngĩthiĩ matũra maingĩ nĩ ũgũkora wone mĩciĩ nĩ merĩhagĩra. No ũguo waigua mĩciĩ ĩyo 100 ĩkũrĩa wĩteithie estate nĩ ti wĩteithie ward nĩ wĩteithie estate gũtoyagwo takataka mũno.
problem iria nĩ maũndũ merĩ wa mbere gĩko kĩa wĩteithie na gĩa Kiambu kĩoyagwo gĩgatwarwo kũndũ gwĩtagwo Kang'oki ona tũngĩgĩa na ngari 10 cia kuoyaga takataka o mũthenya wĩteithie gũkinya kũrĩa Kang'oki nĩ distance kwarĩ na proposal bwana Njogu atĩ kana nĩ gwĩtĩkĩra wĩteithie kũrĩa Kware gũtuĩka kana nĩkuo dump site ya gĩko gĩa wĩteithie ngĩrega tondũ in the long terms kĩara kĩu gĩgaikio kũu gĩgakorwo tũgacoka kwĩyũria gĩko gĩkĩ tũgatwara na gĩtikauma rĩngĩ ĩyo nĩ measurement nĩ njĩra ĩmwe ndonire tũtikwamba gwĩka kuo nĩ tuoyaga waiga wega mũno nĩ mĩciĩ makĩria ma 100,000 na nĩ ma population ya wĩteithie SS nĩ 147,000 147,000 tũkoragwo tũhetwo igari cia kuoya takataka maita merĩ ũngĩthiĩ harĩa tũrekire rami hena handũ hau hena thoko thoko-inĩ ĩyo gĩko nĩkĩoyagwo na no nyende mũndũ wa wĩteithie ahũre thimũ auge kana ndona gĩko gĩgĩũka kuoywo either 3 times per week hena ngari ingĩ nayo yũrũraga kũu matũra itendaga ithiaga ĩkĩoyaga takataka kwĩ matuka the problem ĩrĩa twĩnayo wĩteithie nĩ kwaga ũigĩrĩrĩku wa landlords wa caretakers na wa residents na no nyende mũndũ arũgame hau wa wĩteithie estate aige kana nĩ arĩhagĩra takataka ithuĩ nĩ tũrĩhagĩra maĩ kũnyua maĩ despite maĩ maya ma kanjũ nĩ tũrĩhagĩra cess ya maũndũ maya mangĩ mothe na nĩ tũrĩhagĩra license ũngĩũka ni ndakũhe example ndĩ mũikari wa wĩteithie na ndĩ na mũtongoria wa wĩteithie niĩ nĩ ndĩhagĩra gĩko gĩakwa kĩoyo broti yakwa no hena maũndũ merĩ streamlinings ya maũndũ ma gĩko nĩmo tũrenda kũrora ĩtawete gĩtĩ gĩkĩ bwana Njogu kwĩ na MC ũrĩa warĩ kũ nĩ arehete programu yarĩ njega mũno ya kuoithia takataka no mambia kuoithia takataka o acio aikari a estate ĩyo ya wĩteithie makĩambia kuga andũ aya nĩ mĩkora aya maroya takataka that is no daje ikundi ithatũ cia wĩteithie ciroya takataka kũu no mũikari ũcio akauga ndangĩhota kũrĩha nginya magana mau igana rĩu rĩmwe kana ciringi yo 50 aretio 50 o mweri kwerwo takataka nĩ ikundi icio cia mbeũ njĩthĩ na cia atumia mejiugĩte hena mũtumia wĩtagwo wa Nyambura na nĩ ngũmũtanja hau nĩ marĩ gĩkundi kĩega mũno kĩoyaga takataka hena kijana ũngĩ wĩtagwo Kĩmata nĩ marĩ gĩkundi gĩa kuoyaga takataka no o magakorwo atĩrĩrĩ ithuĩ tũta county government tukamahe ngari atĩ inyuĩ mwĩta vijana nini metagwo Kĩmata Kĩmata nĩ ũtongoretie oya ngamwĩra thimũ ite handũ hanini niĩ nĩ ngũmũhe ngari ya kanjũ ĩgoka gĩkoya kĩ hau no magoka makanjũria mũheshimiwa nĩ tweka ũguo no mũciĩ ũyũ ndwenda nginya gũtũrĩhaga 10 gagũkombora mũgoteni tũthiĩ tũite harĩa nĩgetha nayo ngari ya kanjũ yũkeyo mũgĩtwarĩre Kang'oki koguo ĩno nĩ harĩa tuga private public partnership so aya maranegena nĩ gĩko mararuta kwao nyũmba magaikia bara nĩ gĩko kĩa nyũmba magaikio njĩra yes nĩ gĩko kĩa nyũmba na thĩinĩ wa aya nĩ kũrĩ marathiĩ magakuĩrwo nĩ andũ angĩ makaruta within the same estate within the same estate na iko ndinakwĩra cia matũhũhũ ndakũhe ikundi igĩrĩ na ndamatanja rĩtwa hena mũtumia wĩtagwo wa Kĩmata kana wa Nyambura nĩ ĩrĩa community health workers nĩ marĩ gĩkundi kĩa kuoya takataka nĩ moyaga takataka na makarĩhia na magoka in fact marĩhagia raithi mũno tondũ marĩhagia floor yothe floor nyũmba nyingĩ tũikara nyũmba single kana double kũrĩa mwena wa wĩteithie estate nĩ hinya mũno wone nyũmba cia 1 bedroom koguo nĩ tũnyũmba single na double makauga broti ĩno floor ĩno ya thĩ tũkũrĩhia broti yothe 500 na tũtikũrĩhia mũikari tũkũrĩhia landlord kana caretaker agatwĩra ena floor ithatũ koguo nĩ 1,500 etĩkĩre kũrĩha no baadaye ũkona akina wa Nyambura matirarĩhĩrwo mbeca icio nĩ andũ arĩkũ nĩ andũ acio koguo gĩko kĩu tigia mũndũ wĩna nduka ni domestic ni ngoka ngona vijana metagwo akina Kĩmata ni vijana mareyaka ngamera ni tugwetha ethai mugogoteni mukomborei mwakomborai mukoya gĩko gĩkĩ gĩothe mukandwarĩra handũ fulani ngari ya kanjũ o maita merĩ o wiki maita mathatũ o wiki gĩgoka gĩkoyo hau makarĩhia raithi mũno makarĩhio nyũmba ciringi gĩbaũ no anyita no rĩu gĩbaũ gĩaku ndwenda kũruta wenda wĩka atĩa rĩu ĩyo nĩyo the problem na no nyende njũrie atĩrĩrĩ tondũ harĩa hena thoko kana gĩko gĩa thoko nĩkĩoyagwo kana gũtirĩ ngari ya thoko ĩkoragwo hau ya gĩko gĩa thoko gĩũkaga gĩkoywo na wega wa thoko ĩyo itũ harĩa bara-inĩ tiga nĩ tũkũrikana harĩa stage harĩa tũreka bridge nĩ ndahotire kũmaruta hau
ngimaingiria haha thiini tweka arami na maingiria hau hanini thiini hau arami hanini hau turi hena handu tutaga takataka ngari turaga hau after maita matatu kana maita mana o wiki koya giko kiu gia thoko koguo turarĩria horo wa domestic garbage ti commercial garbage. Andrena we muikari wa witeithie wodi yothe ya witeithie uhure thimu kana unyandikire text 21182 no uthie Facebook Kameme TV Kenya ni uguthie thiini wa WhatsApp ni ugutwandikira thiini wa Twitter nigetha tutwarane twi hamwe. So giko giki ni responsibility yao na matiganegene ringi ni marute kabau gaka na 50 kimata nao akorwo ena yuthi mekuruta wira Wanyambura nao marute wira wao andu ni guteithania o tore mutumia wa haria thoko ri ha gibau gia kanjui ona mani ndukindeithie nigetha ni ngike project ona gikoti project every month ni ngorona clean up tukanyitana na tips hau hakuhi nani tukanyitana na college ici ciothe nginya Jomo Kenyatta every month na no ngoni nginya mbica nyingi muno tuka tukoya giko kiu na ni ngoka muthenya ucio ni ngiarutira ngariha vijana maoka makerutira na makanyitana na partnership na aya makoya giko kia muingi ku thiini no giko ndakwira ma challenges citu ni igairitu undu wa mbere kuria distance ya kuma witeithie nginya Kang'oki koguo ngari no ithire tipo cigana igiri per day no igwa twarĩria horo wa nyũmba cigana 100,000 koguo na o tukiuga kiro o nyũmba ĩkorwo na tũnyũmba tũtũ magego tondũ broti ĩmwe ĩna mĩci 10 koguo tũtirari horo na nyũmba tũnyitanĩte ũguo tũtirari horo wa kaũndũ kanini twaria ũndũ wa kĩũndũ kĩnene yes wa kerĩ nĩ atĩ andũ acio nao nĩ metĩkĩre gĩbaũ kĩu kana ga 50 kau metagio ũrĩa kina na ikundi icio na ikundi ici twetanire mũcemanio mũkawa wĩtagwo Juste tugitana tukiuga ati mundu wothe wina gikundi ni oke Marayas na county government mwena wa director maheo marua mahote kuingira ground ucio wakina wa Nyambura ni mari office mathia oko mundu ndano ni arihaga wakina wa Nyambura na ndoyagirwo takataka mena handu mangi complain right koguo ti mau gataraca gaka gakari tondu ni wewe mutongoria wa kuu tondu kajam kau ni andu makihiuka gakorwo ena thoko gataraca gaka kai gaikara atia kumanira kambini wabe ni ku appreciate gutieri kaundu kanini wari undu munene muno bridge iyo yako bridge iyo nani gucokeria mugathe president ni hingo ya twamuririire muno ni atuiguire bridge iyo igiakwo hau uririkane hari na thoko hari na atumia mendagiria hau kwamba kuma transfer haria tukinyite twi final phase no ngikuruka haria mangu hai uthite na Nairobi ni ukora hena site irako haha site iyo irako hau ha bridge ndakora bridge ya mangu hai mwana uyu hakianda hanini hena site nene muno turaka hau bridge site iyo turaka nigetha macini suma ici ciothe cia kunyitithania haria iguru twi haria iguru by the way niko kuigira twaigira suma nigetha suma ici ciothe ciaigirwo haria cithondekerwo hau cikonyerwo hau ciakonyerwo hau cianyitithanio wega no guthi kuigira koguo within the next 3 months 4 months ndira mwihoko ni gukorwo yarika challenges irariki challenges ogora nginya BQ no rore nginya letter ya advertisement ya bridge iyo yaugite tukamba gwaka ire ya Jomoko ya witeithia yarika no na from the wisdom ya president nikio tucokagia ngatho o karora akiona atiriri jamu ya witeithia ndingithira aikorwo Jomoko gutiri na kwina jamu akinyitithania CCR cianyitithania CCR na no twamuhoire by the way anyitithania CCR koguo cithia concurrently ni ta wina uhoti wa gukua andu eri nguigire murigo wa gukua andu ana contract ucio ni mwega ne tuteithĩtie maundu maingi muno ne mwega nginya ne arageria haria hothe akuhota koguo reka tumwe time ne ukorwo arikia witeithia gutwekaga ati mundu akuagwo ni ngari kana matatu yakinya hau acuka witeithie miito yakwa njigua security ono muthi egie witeithie bado andu ni maraitwo muno o hau o area iyo witeithie ni very special case na niko njira nginya andu makeriri horo wa witeithie makamirora witeithie ni mundu wothe population ya witeithie 75% ya ikari ya witeithie ni andu matakinyitie miaka 40 ni mundu urerera mundu arikia cukuru kuria ekate ni thingo turabiria muturire wagi wa mawira gutire so college gutire thibitari ni iko turagira mia mbere gutire tutire tuhota gufidi mai mothe ko witeithie ni ta hingwira ni ta makunu marakunuka thaa ici challenges ya witeithie yukire ku challenges nene ya witeithie yukite ni ndwa nyumba kugia raithi colleges iria cithika
na ukorwo hakuhi na highway koguo andu akayore andu akuria kungi ni mona hau no maika kunina insecurity ni kaundu ga gubucia kwa ritho ni tuhotete kugeria ikaro na county commissioner na ngundu mucokerie ngatho tondu ni anyitĩrĩire muno ngimwira the only way to fight insecurity wa witeithie no gukorwo turaria kindu kimwe tutige kuga atiriri Njogu ati insecurity kana security ni not devolved ati ni wira wa national government gutire mundu wa national government kana wa county government andu othe ni mu Kenya na mundu wothe wi kuu arasda services ciakwa ndita county government na kenda service ya national government tungika atia ni ndaheanite proposal very critical proposal wa mbere twabe tuinukie athuri othe itura micii andu mamavute to matakiandikitwo nyumba 10 atakire kwande kwandikitwo ile ti andu mecaguragira nigetha ki Njogu nigetha andu aya ma embrace nyumba 10 tondu gutwikaga atiriri nyumba 10 ino yari ni appointees ya mundu me appointees a mundu andu a witeithie matire na credibility na andu acio abonyitirira ujiwe John Irongoro igatia John ora waku ogotire na uru we witeithie kana we mwena uriku ndoria atiriri ndĩrona kũ participate na mwena ya wĩteithie obici ya wĩteithie rĩ macia mari marĩa mekuo mena mĩaka 20 kuo na complain ile tũraga wĩteithie gũtirĩ mũtumia mũkũrũ ũtũragia kĩeya nĩ matunyirwo othe wĩtagia certificate ĩrĩa original ũgatũmwo mũgũnda ũngĩ wĩna kũrĩa hello Ocio ni twate ona ni ari issue njega muno Alice oro waku hello oro waku Alice na uru ndina kiuria kwi Taki horo waku wakwa ti muru Alice atiriri ugo wega ni horo wa garbage ni waria ma no thina wakwa ni umwe uka ase inofa ino kala go ebize watirire ni gutwikirira mulika mwizi ni ndo wa security mulika mwizi hafu jago duka o hindi wena ndigayo na matibo ndaga guka kurora hau gutwike yako idu ado biashara ugutegitira atia thank you alafu oge gari kichati enda bili kera karaini kuma haginya hwaini ona customer matijota kugera hau na hore uguteithia atia riu thank you yes Magi hello oro waku Timoru Njogu aha ucio ne Magi thie na mbere ndĩraiga atĩrĩrĩ Njogu wĩteithie nĩ gũthũkĩte mũno nĩkĩ gĩko maĩ gũtikoragwo kinya thaa ici tũranyua takataka gĩko gũkũ biũ Njogu niĩ MCA kwanja araigire twandĩkithie maratathi atĩ tũheo mbia gũtirĩ mbia rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ ma Njogu ũnjĩre kana nĩ tũgũikara gũkũ wĩteithie kwaria ma gĩko kwanja gĩko mũno maĩ gũtirĩ ũrutagĩra ha kana wĩikaraga hau hena gĩko twĩ gũkũ wĩteithie mwena ũrĩkũ kũu broti-inĩ gũkũ broti-inĩ kũrĩa andũ mokaga kuoya makarĩhia magĩũka kuoya garbage ta rĩu ithuĩ broti ĩrĩa tũikaraga tũrĩhagio o broti igana o nyũmba igana mũrĩhagio nĩa tũrĩhagio nĩ landlord haya ĩni ngatho mũno nĩguonaga wĩna karamu na karatathi na ibuku na rũgano rũu rwa mbere rũkwaragio nĩ mũndũ wa mĩgũnda reke so unfortunate very unfortunate Njogu thaa ici ndĩna macira merĩ igoti-inĩ nĩ ũndũ wa mĩgũnda ya mũingĩ ĩrĩa iyĩtwo ũngĩũka wĩteithie ũrore andũ arĩa mena double allocation cia mĩgũnda aingĩ mũno mũtumia aratunywo mũgũnda akenderio mũgũnda ũcio wake ũkenderio mũndũ ũngĩ na nĩgetha ngũhe example ũngĩthiĩ harĩa kanitha twĩtaga Bible Fellowship area ĩyo yothe hena andũ nginya ũmũthĩ matũragia mĩrimũ ngoro nĩ ũndũ wa double allocations mendeirio mũgũnda nginya akĩrwo amomore mũini mwega mũno erirwo amomore nyũmba yake athiĩ igoti-inĩ tondũ ndarĩ na mbeca cia kũĩka atĩ wakiri agĩtunywo wĩteithie thaa ici 80% ya mĩgũnda ya mũingĩ nĩ mĩiye
Njogu nĩ ngũgũtũmĩra list ya mĩgũnda ĩrĩa yothe tũrabuata ya mũingĩ na ndakwenda na macira merĩ igoti-inĩ mũcira ũmwe nĩ harĩa Kathoreki-inĩ nĩ ndacindirwo igoti-inĩ harĩa Kathoreki-inĩ Kĩanda cira ũcio nĩ ndacindirwo igoti-inĩ mũgũnda ũcio ũratuĩka tu wa mũingĩ no ũria aikaria hau Kĩanda nĩ magũkwĩra mũgũnda ũcio nĩ wa mũingĩ. Njogu thaa ici ndirĩ na handũ ingĩaka borithi, ndirĩ na handũ ingĩaka polytechnic, ndirĩ na handũ ingĩaka thibitarĩ, ndirĩ na handũ nginya ingĩaka kĩharo kĩa mũbira nĩ ũndũ mĩgũnda ĩrĩa yothe ya mũingĩ nĩ mĩiye. Hena handũ Njogu nĩ twarutire mbeca citũ harĩa hetagwo Kĩbute mũgũnda wetagwo wa Kandara na no nyende nginya ndakwenda nĩ ngũgũtũmĩra mũgũnda ũcio ũngĩũria andũ a hau matigaga 10/10 we wagũra mũgũnda ũkerwo atĩrĩrĩ tinia piece ya 10/10 nĩgetha tũtige public utility mũgũnda ũcio nĩ warĩirwo mũgũnda ũcio nĩ twakĩte kĩoro tondũ twendaga gwaka ECD ĩtuĩke secondary tweka public participation ĩtuĩke secondary wĩteithie secondary ĩkũndũ kũmwe tu na nĩ ngwenda ka form 4 ya mbere na ĩkũraihu mũno koguo Njogu ũguo mũndũ ũcio wetagwo Irũngũ aria andũ aya mena thĩna nĩ ithiĩte nginya kwa National Land Commissions nĩ ithiĩte nginya kwa Higweno Swazuri arĩ kuo ngĩteithĩrĩrio nĩ waheshimiwa amwe nĩ twĩkĩte nginya public participations ona Sunday no Njogu harĩa hetagwo Dam View nĩ tũreka public participation nĩgetha njoe mawoni ma andũ acio tuone ũrĩa tũkũmeka kũrĩa kũngĩ gwĩtagwo Ruda handũ harĩa hetagwo vijana twĩtaga kĩharo kĩu augĩra vijana magĩtaga kĩa Bosnia kĩharo kĩu nĩ ĩka 32 nĩ twatunyirwo nĩ Kathoreki ndamatanja tondũ na mangĩ nĩguo kũrĩ tiĩti ndoka haha PR nĩgetha mũndũ amenye wathiĩ harĩa ũngĩũria mũndũ wa wĩteithia handũ hetagwo Muslimu hena mĩgũnda twatigĩirwo hau twake borithi twake primary twake natharĩ na twake kanitha mĩgũnda yothe nĩ mĩrĩe niĩ na tũbeca twakwa tũnini nĩ ndĩracukwo na maranginya ngateithio nĩ athuri a itũra tũgathikũ magoti-inĩ ũmũthĩ tũkiuma haha ndĩrathi kũrora riboti ndĩrandĩkĩte kwa National Commissions tondũ commissioners matirĩ kuo ũrĩa anene matirĩ marehĩtithio nĩgetha tuone atĩrĩrĩ kĩronda gĩkĩ tũgũtũra tũinaga na nĩkĩo ndĩrahoete andũ arĩa tũkaga mũcemanio ngamera atĩrĩrĩ gĩko kĩa wĩteithie ti project ĩrĩa ĩngĩtũraga ndĩganaga nayo kana ngaririkano nayo no ingĩhota gũcokia mũgũnda njake thibitarĩ nĩ makandirikana ta ũrĩa onokorwo burami ĩyo tũrakire ti njega kana nĩ njega kana ti njega nĩ maraiga kwĩna karami at least kwĩna gathoko nĩ twanyita ndigĩrĩrwo na project thaa ici kĩrono kĩa Njogu ũmũthĩ ũyũ hena mũthuri harĩa stage tũmwĩtaga wa Karioko athomagĩra kanitha wa ACK kĩrono gĩake anjĩraga mheshimiwa niĩ ona ũngĩaga gwĩka maũndũ maya mothe no make sure nĩ ndaheo title Ngai ũrĩa ũtũraga kũrathimaga ũcio nĩguo mũrigo ũrĩa ndĩnaguo mũnene mũno Njogu ya wĩteithie matirĩ title matirĩ ũrakora share certificate allotment renda kambuni cia mĩgũnda nĩ ciani nayo nĩ twathi kũ-discuss next week motion bunge kambuni yothe ya mũgũnda yarĩkirie kwendia mũgũnda ĩgĩtinangia mũgũnda ĩkĩrĩkia ĩcokie title ĩnengere ene title ĩmanengere tondũ matũraga atĩa nĩ marĩkia to waigua Irũngũ akiuga nĩ arĩkia wĩna mũgũnda wetagwo Nyathũna for example mũgũnda ũyũ wa Njogu wetagwo Nyathũna akĩenderia andũ mũgũnda akĩrĩkia kwendia mũgũnda ũcio no tũraga na matha title we Njogu kenda kwendia mũgũnda waku niĩ ngenda kũgũra mũgũnda kũu gwaku Nyathũna ĩyo ũranjĩra ndute 30,000 nĩgetha transfer yo koguo no rĩtwa ndakanja haha gabuku-inĩ ndakũhe na ndakwenderia 30,000 ĩngĩgũtanjĩra mĩgũnda nĩ tondũ twĩkĩte profile ya mĩgũnda ĩyo yothe ya wĩteithie kĩrĩro kĩa wĩteithie ti takataka major nĩ kĩrĩro kĩa andũ arĩa mega project mũndũ wendirie kagũnda no bado no arĩagĩra nginya ũmũthĩ ũyũ nginya ũngĩkendio harĩa o kĩrĩa atũraga arĩaga wĩra wake in fact no gwethagĩra nginya mũgũri akambroka ũrĩa ũrendia akambroka ũrĩa ũragũra na akambroka we na harĩa certificate gũcenjerio na that's the problem ĩrĩa twĩnayo long term project wa tũngĩka andũ gũteithia andũ a wĩteithie neither once and for all Njogu atĩ ndauma gĩtĩ-inĩ nĩ ngaririkanwo njuge ndahotire gũ transform wĩteithie ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo Irũngũ nĩ ndĩrenda kĩrĩro gĩake ndangĩkomba nyũmba mwena ũyũ wa Irũngũ ũcio aragweta twendaga gwaka siwa for your information siwa ndĩkũgera mwena ũcio nĩ ũndũ wa kĩ harĩa siwa yarĩ suppose gwakwo mũgũnda nĩ warĩirwo harĩa njakĩte thoko nĩ bara mwena ũyũ ũngĩ nĩ broti yakĩtwo broti nene mũno yagĩrĩirwo gũkorwo yumanĩrĩtie kĩrĩro kĩa wĩteithie ona county commissioner nĩ ndĩmwĩrĩte na tũkamwĩra na nani acio by the is very supportive niĩ ndĩramwĩra mapu nginya ngari-inĩ ĩyo Njogu no ngũrehere iria ciothe niĩ ngũrĩte mapu ĩno ngĩnengera nginya DCC wa Juja ndĩranengera DCI wa Juja ndĩranengera sub county wa Juja na ndĩranengera
county commissioner wa Kiambu maikae na mapu icio nigetha na ndanengera nginya National Land Commission na ndanengera kwa registrar on Monday turaroka Njogu county government ni raroka kugwika surveying ringi nigetha migunda na yothe jugo jigayane ya muingi kirondo rita ndwagai tureka ntu kuna solutions so irongo ndagikomba runi irongo aturite ngombo ya endia migunda tondu mundu uyu ona nĩaretigira mũgũnda ũyũ wake no wendio any time agĩkorwo kĩrĩa nakĩo no karatathi na no gũke gatukakanjĩrwo harĩa akũgĩa na kĩ that's the problem mwĩra ũgũthiĩ gĩa kerĩ kĩa njoe mũciri tu gwĩciria guoyo ĩmwe nĩ tondũ wĩna ciũria nyingĩ tũtikae gũkĩoya ciũria nyingĩ na tũtigũcokia mũciri kwana atĩa nĩ kwega mũno ndakena nĩ kuona mheshimiwa Macha hau no he handu tutaranyitana tondũ andũ a wĩteithie nĩ mathikĩrĩirie Njũgũna nĩ wega kwanjĩrĩria ũhoro icio ya wĩteithie mweci aidia ũhoro wa ciringi 20 na iga ũhoro wa ngurubu na rĩu rĩ takataka no cirĩ okuo kĩũria gĩakwa ngũragia atĩrĩrĩ solution yake rĩ ya gũcuba ũhoro ũcio rĩ angĩtua kuga we solution yake ya mũico ĩrĩa angĩheana andũ a wĩteithie nĩgetha mebange rĩ ĩngĩkorwo ĩrĩkũ kĩũria kĩngĩ gĩa kerĩ nĩ rĩrĩ ũhoro ũcio mwaria ũhoro wa security rĩ gũkũ hwainĩ andũ maranyitwo nginya mena nyeni makiuma thoko magaikio ngari onake nĩ mũira atĩ nginya gũkũ andũ nĩ maraharakicwo hwainĩ na icio ti atĩ nĩ ona mĩkora ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ wĩteithie kana andũ arĩa matunyanaga andũ nĩ mamoĩ kana nĩ moĩkaine no hĩndĩ ĩrĩa wanyitwo hwainĩ rĩ umĩte wĩra na waikio ngari ĩyo nĩ watwarwo Juja umenye wathũkĩrio mũthenya na wathũkĩrio ũtukũ waku na hatirĩ kĩndũ wanyitĩrwo na umenye ũngĩnyitwo nĩ borithi hĩndĩ ciothe no nginya kiuma na kĩndũ rĩu ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ onokorwo nĩ operation ĩyo ĩrekwo rĩ ya security rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo mathaa mothe kana kũnyitwo mũndũ nginya innocent tondũ ona no yo kũgiwo mũno nĩ andũ tondũ andũ amwe makũnyitwo nĩ arĩa amoĩ na andũ matarĩ na hatia koguo we wĩra wake ta rĩu Macha no ũrĩhũragĩrwo thimũ akerwo nĩ ndanyitwo na nĩma nĩwe mũndũ ũcio ti mũkora kana mũndũ ũcio ndekaga ũru nĩkĩo ngũria na nĩndakena no atũhe solution ĩrĩa ĩgũtũra Thank you Mũciri. Nyambe njokerie Mũciri kĩũria gĩake. Ũria tondũ ona kĩnyitanĩte kĩu kĩa garbage kĩnyitanĩte na kĩrĩa tuorio nĩ mwarĩ wa ithe witũ ngĩ Mũciri na ngwete deputy governor Nyoro nĩ ahũrĩrwo thimũ ũhoro wĩgiĩ garbage ndegũkomenti thaa ici wobange ũrĩa ĩkuoyo Mũciri kĩhonia kĩa wĩteithie gĩa takataka Mũciri nĩ okĩte mũcemanio ũrĩa twekĩte mweri wa 6 wa takataka harĩa mũkawa wĩtagwo Juste tũkĩrĩkania twĩta county government gĩkundi gĩothe kĩa atumia kana kĩa youth kĩrĩa gĩkũregister na ithuĩ nĩ gĩkũheo marũa kĩoya get garbage Mũciri no angĩhũra thimũ yake no akwĩre hena ikundi icio igĩrĩ ndauga the long term solution ya gĩko kĩa wĩteithie nĩ residents metikĩre kũrĩhĩra gĩko kĩao tũngiuga nĩ tũgũcoka atĩ ithuĩ twĩta county government tũrĩoyaga gĩko kĩu tũkuoya domestic wa kerĩ oria ũhoro wa insecurity Mũciri arĩ kuo twĩka mũcemanio harĩa Hanyeki twetaga Hanyeki niĩ ngiuga ndiarĩ na imani na inspector ũrĩa warĩ kuo Ngai nĩ arahiguire mahoya makwa nĩ arefutirio twĩna inspector ũngĩ mwerũ na nĩ tũkũgĩa na gĩikaro na DCC na aikari othe ya wĩteithie mũcemanio next week but one harĩa Hanyeki to address issue ya insecurity bwana Njogu ndakwĩra ya wĩteithie nĩ issue ĩngĩsolve within 2 days tondũ andũ a wĩteithie nĩ moaine na kwĩgo twambĩrĩria ndoya gĩtĩ-inĩ ndaugire ndikwenda kuona mũndũrũme maraika arũme atatũ nyũmba ĩmwe na tũkĩiguana na jeshi tondũ waika arũme atatũ nyũmba ĩmwe mũreka atĩa solution wega wa wĩteithie ĩ nĩ atĩ nyũmba ici ũrĩa cibanganĩte kĩmagego ĩ no tũhote gwĩkĩra broko brok icio ciothe kĩatĩka othe na landlords matwe list ya andũ aikira maikara kĩ tondũ ũici mũingĩ wa wĩteithie ti andũ a wĩteithie maiyaga kana makomita crime nĩ oki mũndũ auma Kayole aoka akararĩrĩra kũu auma Kĩarutu aoka ararĩrĩra kũu auma kũrĩa kũngĩ aoka ararĩrĩra kũu ĩyo nĩyo the problem mũno ya wĩteithie another problem ĩrarĩ gũtirĩ mũndũ wa wĩteithie ũrarĩ na guts cia kũheana information tondũ Njogu ndĩroka ngauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩrecuku Taki nĩ mũici na radio ũrĩa atũraga akomaga nyũmba mũthenya no ũtukũ
mundu uyu oi ndoiga ni kuria thia immediately wa heana information iyo oi rucio we ukagirwo ni ucio uraheanite information ko andu abiteithia makienderio guoya ati nginya thaici kuga ati musiri uhuana ni uretigira ugu musiri uga ati ni moi criminals na no maheane no ukuheu ukuheana wendie mu family yaku wendie ngingo no turu nikio twenda kuheana giikaro na ngacokeria nginya DCC thaici ndamwire ni ndikenda kuigua ati insecurity ati ni security ati wakere nditagwo mucemanio wa security na no njuge nginya mahomorie ni twaugire na tukiuga na ngira DCC county commissioner it's very unfortunate ni mugwita mucemanio wa security kwariria Juja na gutire elected leaders we how at the end of the day ni horagirwo thimu nyingi either ndute mundu borithi tonetio kindu kana igoti-ini no riu guragituika na borithi ni so excited na ni tukiure operation ciekagwo ni njira imwe yaku kurogota mbeca kwa andu innocent ni mekunyitwo nigetha umena ngirigi marekire operation njoru muno haria Ndarugo na mundu wa nduthi no akwire haria Ndarugo hena mundu thaici Sunday no turaria nawe haria ku itura ritagwo kia huria hena mundu wi Kenyatta thibitari arekirwo cuma akiurira ni mundu wa nduthi na ni muthenya thainya akiura na Pastor Sege uthomithagia kanitha wa Revival kuria kiahuria no akwire nio maracanga na Sunday no ndi mugeni kuo tucange mbeca nigetha mwanake uyu uraurire kireke kuguru akiura na ni muthenya ndira kwira horo otuku akinyitwo ungithia haria Ndarugo tondu ni hakorwo na jesto no we ni ungira macina-ini njiguonaga aya mikora he mundu wanikonire mahiga hau no akiona mikora hau ni corporation ni kwa Charles Mugo wa muyo na mutumeire na M-Pesa uthi haria Ndarugo umori operation ile rakirwo muthenya ni indo igana marabunjikire maguru ni indo igana maranyitirwo na irekirwo muthenya haria we uthukumagira koguo operation iyo irari haphazard the end result irari kwendia guoya na ni manire endithia guoya na andu maraumia tume security tukumihandle ogane security mucemanio ni ugwikwo by the way na aikari meyari ogwo wothe tondu twina na umetikire kuheana yes twina inspector mweru twina DCI mweru Juja right koguo turauga atiriri kamwire maingirite macinani wega piu na ona tweka maya mothe tutikwenda gwika agiko itura ritikuheano athuri aitura ega kana nyumba 10 njeru tondu at the end of the day kwina mundu kuma mwana kia turite nyumba 10 kuma ria ni ndaingirie witeithie ndu ita nyumba 10 koguo mundu oe system yothe koguo turagika tareke aikari a witeithie maheane nyumba 10 based na uria mundu iyo ni gukorwo solution ya insecurity koguo insecurity that we shall handle na onawe muikari wa witeithie oko wewe ni uramenya kwina mukora itikira tha ico nyitanire ukurera nyoka igukuria warera nyoka yo yakuria ugoka kumenya wareraga nyoka leke tu flash out mikora yothe hena mutumia haria stage wetagwo Alice ori horo wa Mulika Mwizi ni tuheanite tenda ona the problem ni atiri ni wamenya ura county cia na thaisi ni wa mbeca iyo ni ikoretwo ithina ori horo wa TWN ndimucokeria haria kianda haria turaka bridge ni akuona hena diversion turaka haria kianda hakuhi na reri ni turaka diversion hau nigetha ngari cia witeithie cingirire kuu nigetha maume haha tondu haria witeithie designing yao yari njuru haria stage iri ndingihota ku accommodate andu a nduthi na ndingihota ku accommodate andu a ngari nikio turethinire with our own little wisdom turatuma kre diversion haria kianda ciguka cingirire kuu cingirira kuu magoka riu andu makite atia koguo mundu uri ukaga haria stage ni mundu uri ukaga kuoya ngari direct ya kuino ya guthikuria arathi no ti ati ngari gweterera andu hau kiu ni gutura solve oka ori horo wa mai witeithie tusavagwo ni kambuni nya tusavagwo ni Rujuasco ni ya Juja tugasavagwo ni Thiwasco tugasavagwo ni kingita o Kenya thena na tugasavagwo ni no ya Karimino mwena uyu wa Kiahuria kambuni ici nyai ni twenda gwika manja ya mai ma Kiambu nigetha aikoi wa haha wijogu haha mai haha na haha niho hena mai ma Rujuasco na guko nikuo haha mai ma kiria me haruta haha ma Thiwasco me haha wina rutha rwa kuingiria mai mothe no ni kurokire problem na ni turasolve last week Monday na director wa Thiwasco na MD wa Rujuasco tondu twi jurisdiction kwaria maboda demographically twi mwena wa Juja no ki services twi mwena wa Thika sewer line iria turatumira tha ici witeithie ni ya mwena wa Thika gutiri ingo ngenderio mai ni njogu na ni ukahe giko giaku kia nyumba tuhu siwa ukahe siwa yaku tuhu ko no mwaka nyamu ici simit turauga atiriri
Rujuasco ikenderia mai direct Thika Thika ikenderia mai ku muikari wa witeithie nigetha mai tondu machanjagwo hamwe na siwa igoka ikindu kiriku o toria tweka guku kwenda gwitagwo Tatu City Tatu City mai ma Rujuasco matirenderio community marenderio third party no already wegiria ki to third party no wakite siwa uguo niguo twatuguria gukihonia kia witeithie another problem ria ikuo ucio woria mai no ndimuhe haha athi haria twakire rami ni akona hena handu turenjete muberethi munene muno wa mai muberethi ucio wa mai njogu rendaga riri population ya witeithie tutambitie wega yari 47000 thaici ndio twari horo wa 147000 yari 2 inches thaici turekira 5 ya 6 inches nigetha hote gu supply mai wega nake ndore SMS iria ciandikitwo ona ningi uhoro wigie Facebook ndacemania na mundu uroiga ndanajira ritwa riake no aroiga MC niambie niambe atwire barabara ya witeithie itinga riraregire kurikia kurima bara niki twamiamukira yo ukamiandika aya niona ni ndi mumemba wa witeithie ward please bwana Njogu uria MCA uria arabanga uhoro wigie bara especially area ya Muthara area that is poorly managed, bearing in mind county government of Kiambu gets a lot of money from quarries in Muthara. Washiro ari mwena wa witeithie kiuria giakwa kuri MCA ni watwirire ni uguthondeka mitaro ya mai ma mbura haha Mount Zion na nduthondekete hau naho atia. Olia mheshimiwa, mbona askari wanahangaisha watu wenye wanauza miraa na nguo huku witeithie na kuitisha pesa nyingi? Thĩinĩ wa Facebook Esau Kioni Jr. geithia my brother Taki no mwire the assembly niratugũithia on matters oversight of the county mararega gutask departments cia county marute wira wao niki kwa muhiano department ya environment town cia Kiambu na gĩko biũ. Pretian na kiaroiga MCA is so realistic aikari awiteithie mati responsible amwe ti responsible kwambiriria na landlords caretakers on tenants. Ndirari kuo last year na ge witness nilikuwa nalipa takataka 100 bob per month. Kahwaiti wa Hwaiti na kiaroiga uyo ni mutongoria ukorete umuhari wa mbere gutetera talents iria ingi talents iria ingi itarũmbũyagio muno ta mũria mibango yake ya guthundũra foundation ya talents nurturing ukinyite ku bas wina ciuria nyingi muno na nĩ ciuria njega na ikaria witeithie nĩ ngatho nĩ ndona Ngai atangĩtũria kameme gatũre tondũ ni ndahoyaga Ngai muthenya mwe tukagĩa na atongoria na media ska address issues cia mashinani na ndakena muno Njogu nĩguo tureka rĩu barabara ĩno ndĩrorio wa mbere ni ngĩoya gĩtĩ Njogu ndaugire ndikauga bara kana wĩra no national government kana county government ngaruta wĩra ũcio wĩ wothe reke glory ĩgacokera kwĩ Ngai na mũikari wa wĩteithie barabara ĩno in the features ĩno ndĩrorio nĩ ya kuma wĩteithie kũingĩra kũndũ gwĩtagwo Maraba gũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Runda ĩkoragwo ya national government no ni ndambirie na gwĩkĩra rami kilomita 2 ya mbere kilomita rami ya mbere ya wĩteithie ni ndekĩrire na yarĩ ya county government standard yake ndikwarĩrĩria tondu yo ni another issue no me we mundu muhotu enda about the hereirio ri twaragerie oithi ucio ciari kwari musere ucio wari bicori kana wari sidano no twambe turie ni ndambire gwitia wakeri rubara eno ni turarimire no guo neigua ni kurikia tutarikitie umuthi itinga ona thimu yakwa ndakorwo ngihura tha ici ndithirikie bara iyo tondu haria nginyetie kuri mai nginyetie handu haria ndakora ntwina mucemanio Sunday hetagwo Damview haria hatigaite nita kilomita ĩngĩ ĩmwe koguo hau ni tukurikia iyo ndukamake bara iyo ni turarikia haya na ndahoete nginya Njagu mheshimiwa wa Njagu wa Thika ni andeithagia maundu maingi muno tondu mwira kura cia gwakwa ino ni bedroom ni witeithie ni bedroom ya Thika andu aingi awiteithie maruta wira Thika magoka koguo wiguno andu awiteithie mataroka kuruta gwaku wira kwina gathina koguo ni andeithĩtie muno guthondeka bara mwena ũrĩa ũngĩ wa Runda tukite ũguo na no arandeithagia nginya guthondeka bara ĩno no ni korokire gathina kanini ngari yake mwe rathuka no aranjiria ni akuni ashua ni tukumithondeka to the standard ĩrĩa kwandĩka ari horo wa Muthara bara cia Muthara na pole muno muikari wa Muthara kũu gũtirĩ ũndũ twĩkĩte kaba kwaria ma inindo ile witeithie wodi nguo guthie kiru kia ranagi nginya itawa gutiari
matato ina murika mwizi matatu kana mana ko ni ndo ire wodi nguo ndambire guthondeka kundu gwitagwo kiahuria ngithondeka bara ndaikira ngiteithio ni anake na athuri akuria gwitagwo Nyasafa nyambe thondeka bara niturikitie Nyasafa otho tutirikitie tuthe NDA no nitwikite at least something mundu angiyonera na maitho ndacoka ndaingira Maraba hau nio twambite gukinya ngirikia Maraba ithe ndikuingira muthara uguo niguo ndabangite wira kwa wira ni plan tete kuhunyirira kundu niiga kiugo kiega muno guko muthara kwina muthuri witagwo Mugo ukoragwo na Kware ya Mahiga ningite na partnership na andu ene Kware kuu ngamera kwaria mai nima andu maigwa ni murihaga mbeca nyingi muno kwaria murihaga magana manatu magana maya manai matingithondeka bara icio ciothe koguo ni twike private public partnership ni bara no muno iragerwo ni ngari cia kwanyu cigikua mahiga ndaithiririe haria mukuhota na inde mutaithiriria tukuhota tuthondeke itura ritu kiharo gia cukuru itagwo Muthara Primary ni kirathondekwo ni kambuni imwe irenda kuya Kware kuria ngimera condition imwe mukiambiriria Kware no njeru thondekera ikiharo kia Muthara Primary eta CSR koguo ino ni jukumu nyingirite nginya kuria mashinani ngeka CSR yao imekaga atia jogu ni ndethaga long term project solutions ya mathina maitu ma witeithie ma bara na uthii wa witu wa mbere wa muico wa bara na ndaigua DG au ati nyambe soti maundu mau ni tukwaria baadaye ni ndarehete bill yetagwo stone and byproducts bill yendaga charge o higarire njo witeithie ciringi 2 extra le charge ciringi 2 o turia gukorwo na sesi ya mahiga ya macani uria gukorwo na sesi ya iria uria gukorwo na sesi ya maundu maya mangi mothe na ithuĩ minuru tondu utonga wa witeithie ni mahiga twitikirio na ithuĩ tu charge ciringi 2 extra ciringi ici 2 ciokaga atia imwe teithie county government kuran biashara eta another way of earning revenue ino yangi nao yari nigetha ikari community yo ihau o turia mareka kuria Turukana community ya witeithie na witeithie na mahiga maku tondu miaka 10 igukinya kana miaka 15 igoka witeithie kundu gwitagwo Nyasafa na Muthara gwakorwo gwi kiberi mahiga mathira mahiga titamimea ati yathira ni kwa handwo ringi koguo uguo ni uturara atigirwo mihongoli mana yes koguo nda kuhoya bwana DG uguo tunyitagirira tunyitirire bill ino ehituke tondu yakire tukire da maundu peti ati yoka aria maguteithika ni andu aria mena minuru ici ngiuka nguria ati andu a macani tondu mari ceci na kuria ri muru ni takiuragia umuru we wateithia we njogu wathaka muthako wa kuguo andu akumateithike ndigire kuiguira uiru koguo ni ndarehete bill koguo ita long term project ndoka ndorio mitaro mitaro ino twina thaisi niguo turekira siwa tura connect siwa itu ya witeithie twi connect siwa yo itu ya witeithie the reasons immediate twa connect siwa ici ciothe drainage yothe ya witeithie ni yathira ino waste water ni yathira tondu siwa twinayo ithiria kwa mwena omwe ni twikite siwa yari project nemo twahetwo ni World Bank na ni ndiku riu ni ku connect micii twarikia ku connect iyo igukorwo solution ya mwico police harassment ino ni tukwaririirie na tondu tukuyana gikaro na hau baadaye ni tugukwekionia completely tukariria maundu mothe hau ndoka ndero oversight jogu problem ira twinayo county governments ona tukeri horo wa referendum no hoye maundu meri mekwo oversight ni ngihoya kura cia andu a witeithie gutiri ngungika oversight ati urathi kurora thoguo kana ni raia na no ugakugaira mugunda ndenda kuga ati njogu ndero njike oversight county government eta MCA ndari na power ya gwika projects project ni mase ya governor iyo ni be truth ure ugika oversight wega ni senator tondu senator ndetagio bara senator ndetagio mai senator ndoragio maundu maya mothe ndorio haha gutiri andu arategemea governor gutiri andu arategemea governor no ni o muthenya ngiukira na ngwira muikari wa witeithie na heana example na governor uria wari kuo arugamire kuria kusukuru itagwo kuraiha akuga aregire gwika maendeleo ni undu wa MC uria wacaguritwo gutura marwaga nake thi gwika rungo wa thangwa kuri ari au mago maendeleo ni wagutura rwaga nake thi kundu gwothe wona first mama yake ina gwatiriri mukirimu githoma na ibuku riake no mundu mugethoma na ibuku ria riene ni ndenda guthoma na riene gutiri mundu wekire oversight warahire maendeleo ya witeithie nginya umuthi wa njogui ni ngoi-ini yakwa no njuge ni njikite kadri ya uwezo wakwa miaka 2 tu ni ndete rami ni ndete bara ni hete riri witeithie andu makamenya witeithie koguo ni brandite witeithie in another features koguo oversight ino SAO until
county governments kagĩa na kĩndũ tĩtagwo World Development Fund gũtirĩ MC ũgagĩkũhenia nĩ ekaga oversight nĩkĩo wonire kwagĩa na thĩna kũrĩa national government yĩ kũrĩa mũng'ethanĩro mona nĩ marahinywo mũno ĩ maugire maheo CDF koguo ona miri agwa kuma president kana uge gwĩka atĩa kana Joho agwa nĩ agwĩka kĩ kana kĩ gũtirĩ andũ maranyitana na president nĩ twanyita koguo okorwo nĩ mũrenda gũteithia county governments mĩhei World Development Fund ndĩkamanĩjwo nĩ MCA ĩmanĩjwo nĩ itũra ĩyo nĩ long term solution ndori horo wa foundation njogu nĩ ngoretwo mũno kwĩna meciria makoretwo na atongoria aingĩ mũno atĩ kĩheo no mũbira ũraigua atĩ kwĩna tournament no kuma mĩaka yaku yothe wona mũmbuke wothe kana mweshimwa wothe ndaga tournament mũbira kuma tũrĩa nyinyi no nyita nĩ ndokire na kaũndũ kangĩ ngĩgakaũini na iheo thaa ici nĩ tũra act movie to office-inĩ yakwa ũgoka ũcere office yakwa ya wĩteithio rumu ĩmwe nĩ studio ndĩ rumu igĩrĩ rumu ya thĩinĩ ndĩmĩtuĩte studio ya anake nĩ mara act nginya movie nĩ mara act nginya nyĩmbo ũyũ ka White Waiga wa White nĩ one of my mentee arĩa ndĩramenta thaa ici ena rwĩmbo rwega mũno rwĩkĩte gũkũ kwĩ gũtoka gũkũ tũgatũra na dancers a wĩteithia brand made from wĩteithia ngĩona atĩrĩrĩ othe tũtigũtũra twaragia mawĩra na twaragia ũhoro wa mũbira reke twarie ũhoro wa maũndũ mangĩ rĩu ũguo nĩguo tũreka koguo launch ĩno nĩ tũgeka Ngai atũteithia kũringana na makinya ma Ngai ũrĩa akona wega nĩguo tũgeka no as per now ndenda kũrera iheo nini to wĩteithie kwĩna mathĩna ma garbage nderero ngwendaga gũgũtwara imwe kwa imwe nginya kũrĩa mwena wa Nyandarua wa ithira wa kĩharo nake nĩ akũnjĩraga kwĩna ndeto cia garbage angĩenda gũkorwo agĩtũtarĩria no nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ araihu reke ndeithĩrĩrie aikari matarĩ a wĩteithie no nĩ mũtũhutagia na njĩra nene makĩria Jam Juja ndĩhutĩkaga jam ĩno ya Juja hĩ nĩ bani planning is the key Marshall plan blueprint bũrũri wothe ũgĩgakũra njogu wenda kwĩna blueprint ena kandu kamwe ngũriganĩirwo no njuge na tũgĩcenjia kasiba MC merwo make na gĩthomo gĩthomo reke twĩkĩre level ya gĩthomo tondũ niĩ nĩ njiguaga thoni mũno njogu na ndinoka kwanĩka aheshimiwa amwe haha atĩ MCA ndangĩthoma nginya twĩkĩre level ya gĩthomo ndigwĩka interview njogu atĩ mũndũ wĩna masters kana wĩna PhD na ndĩ na certificate ya rĩrĩa ndaciarirwo na ndarĩkire form 4 na ĩkorwo nĩ kũrĩa yairua nĩ ikiri hau wakenyita reke twĩkĩre ona twĩka gũcenjia katiba reke twĩkĩre education level is very key and very important ndakwĩra ũguo ndĩ gĩtĩ-inĩ ndinakwĩra tondũ nĩ mũthomu ndakwĩra tondũ nĩ ndĩoneire thĩna ũrĩa na tũtige maũndũ mangĩ wa njogu atĩ ndagũcagũra ũthiĩ ũgeteithie tondũ gĩtĩ kĩa MCA kĩragwo atĩrĩrĩ reke tũgateithio nako gageteithie reke Mwanjiku wa Kenya atige mentality ĩyo atĩ ndagũteithie nĩgetha ũgũteithie kwĩna MC tũkoragwo nao kũrĩa maugaga niĩ ndacagũrwo njĩke maũndũ matatũ ndĩteithie hikanie na ngũre ngari enough rĩu mentality ĩyo tigai nĩ mũratũrera mathĩna maingĩ 90% mathĩna marĩa twĩna mobunge nĩ ũndũ wa ũguo kũria jamu ya Juja planning tutihotaga kũingĩra Juja na nĩkĩo kuona no ĩtigwo na thutha mũno tũingĩre tũgĩkaga kaũndũ tũkĩgũraga but now ũroraga jamu ĩrĩa kagũtha highway kuma harĩa Jomoko nginya haha wĩ bridge-inĩ tondũ no yothe nĩ Juja wĩ bridge ĩno ya Toro yothe no nyita no hena process tũreka twĩta county government hena mũgũnda ũyũ twĩtaga Premier county government nĩ ĩrageragia kuoya mũgũnda ũcio kuoyo ũrĩa woirwo athĩ kana wa poster wa Kiambu kana whichever nĩ the end justify the means no rĩu wega wa andũ aya mũgũnda ũyũ ũrĩa kũrathiĩ njogu nĩ marenda kũũtinangia ũyũ wa Premier no na ithuĩ tũrambagĩinagia atĩrĩrĩ 10% ĩrĩa matigaga tondũ nĩ watho 10% ĩyo ĩkorwo ĩ haha hakuhĩ na bara okorwo ti gũtũtigwo na mũtinangie mũgũnda ũcio gũikare ũguo wakorwo wĩ haha hakuhĩ na bara tũthondeke stage kĩnene kuma hau tũthondeke parking nene na kuma hau tũwa expand the bara mwena wa bara ũngĩthiĩ ũrore hau Juja nĩ ũgũkora mahiga maya makoragwo mathondeketwo nĩ Keni hau kuma harĩa high points kuma sewage nginya handũ twĩtaga ha Kairũ nĩ mageretie kũruta mahiga maya nĩgetha bara yagekete yararame ona ũngĩka mwena ũyũ ũngĩ wa Juja kũingĩra nĩ ũkora mahiga mau makĩtwo atĩ the problem ya Juja mũno nĩ parking tondũ ngari cirenda gũkuĩra bara koguo gũtirĩ na flow direct flow another solution niĩ ndonete nona harĩa Jomo Kenyatta
kuingira na Jomo Kenyatta leke yo diversion thondeke diversion ya kunyita main handu wa mundu wa Jomo Kenyatta kuingira oguo aingiraga agoka akanyitira haria ai erwo ingire witeithie toria guko kawa sukari makoragwo wikare kawa wi haria wendani ukienda guka na thika i wiragwo thiuruke uguo nginya Githurai exactly the same magina mama itho magira mundu wi ha Juja i ha Jomo Kenyatta i handu wa gucoka na thutha i athie ingire na witeithie athie na kari na thika haria ke muguru acoka ingirite to nigetha ingire highway twa solve 40% ya jamu mheshimiwa witagwo Kirori warugama kuria witu Juja i ai na blueprint no njega muno nitwekite ginya presentation ici koguo nitwaheanite ginya our own opinion uria kungikika na to sort thina ucio koguo jamu iyo i thaici ndiwe tondu thanome account they are grounded ndiwe kana mheshimiwa deputy governor ni akwera idea no mwena confusion muno ya Kiambu tondu ndiramenya kiuria au riu hau ni thina na hau no me kwina thina ucio na ndiredia mundu ungi nindaikari na mheshimiwa amwe ndiramera wajikwa mashinani na githurano i gitikaririkana kuigo kwa ina thina mieri no etatu ina itandatu kuma mweri wa 5 tutwaruta wira mwega na no urie county cio ka guku gwitu wi Kiambu gutiri mundu wa Kiambu ukaririkana kuma mweri wa 5 i nginya mweri wa 10 mwari na haranio cianyu gutiri ukaririkana gutiri ikukerwa te mieri no 5 i ha gatagati githurano twatware haria mbere asha koguo we ukukianiriria kana ukiugiriria kana ugikore wothe ureka i ririkana o muthenya ituka o rithiuka na ndumo yayo ndumo itu yatwira atiriri tikwega wajikwa machirani timukenu especially ni ndo aidu county government na to county government ya Kiambu na ni ndo maundu mau ndera wajiku oversight governor twasaguria ma governor metagwo demigods utangimuikarira thi uthi project igeko gwaku kwina ward na wogo kumwe gutai project ino mwere yeko ni ngererie te gwako kora guthwa milioni 300 kwina kundu gutai kwa guthwa milioni wewe ni kwenyihio kamenya ni ndagithondekire kire manifesto yako mwana Njogu na majira muikari wa witeithia na mundu wothe nginya aria manu maga social media ni guthira ndu igire gatika nyabara ya governor yai kana ya kuyai na dina DCI na madina maria mangi ni nderia mukari wa witeithie ngagwikira guthira ndu igire ka oversight haya reke tukirekererie tondu ndona mathani matwanyukite waikero kiaragia ati tucenjie gatiba gatiba gucenjeria ko na punguza mzigo yayo ni solid iyo ndungiruta ndungiongerera no waheanira mawoni kwi BBI tokorwo ni gugioka na report ya maundu macio urenda twike ni no nyende akuru court ni na idea ya kwadandura mawoni ma andu angi ni ngiri wega maundu meri nyambe ku clear the year to mwaka tucenjie katiba nigetha tuyane World Development Fund bill yo igwika ngata na mheshimiwa kangata senator wa Murang'a no akwire nini njigite ginya presentations kurio ngamera the importance ya kuyana World Development Fund no hoe mahitukie nyamu iyo mahitukia World Development Fund iyo ni igira kwa to mwaka tucenjie katiba izi ciare wajiku arenda punguza mzigo the bitter truth kabango irema na menda ure ni ndikahenania nijikite ni ya aya masaguritwo kurura across the countries kuria maoni ma wajiku hena gikundi kia ma MCA twitaga below 30 below 30 toga tukayuria atiri reke tuigue maoni ma wajiku auga arenda gupunguza muzigo tondu ni tumanogetie ona wajiku angeigua kana no agutwikira kiuru as per now wajiku arenda punguza muzigo no na indroka ngera wajiku atiriri ona punguza muzigo bino ekitukaga hena maisho matangihotekana for example ndakwira witeithia tha story horo wandu makiria ma 147 nikumaanisha Juja sub county tukona kura last election twa ina kura 130 kwina kura 130 kwina maundu ni undu wa one vote one share one man one vote nitukuhinyiririo ni punguza mzigo leo ni ndakala uteta civic education one man one vote hiyo amount Kenya region nitukuhinyiririo no riu wajikwenda ki punguza mzigo na toni ndacagurwo njagure wa ndugame na wajiko no aiko punguza BBI engedeithia muno eiko ni gwika maundu meri ihane World Development Fund na increase githomo kia MCA ni maya mangi mo ndirenda kumenya
hau ara nä ngwä tä kania nayo tä punguza mzigo nä ma andå nä kå noga manogete no ona mwarora mzigo å rä a tå rerwo tå punguze nä kamå rigo kanini må no karetwo gå punguza nä 2% må rigo må nene nä tå nä å horo wä giä executives na maå ndå marä a mekagwo na haria niä tå raumanä na punguza mzigo na ndimegwetaga kaingä nä atä nä å horo guo wä giä representation å ndå å rä a twairwo maitho tene å ndå å rä a tongoria aitå matiraria kahinda-inä gaka no kaå ndå kä u marawona kä å teti ona level ya gä thomo na nä ngwä tä kania nawe makä na ona å horo wä giä seneta na nä ndakena icigo ciaku cia må ico å kiumagara niä no kå hoya ngå hoya mahoya merä hoya ithuä twä ta Mount Kenya region tå ririkane tå tikagä na må thamaki å ngä mwega ta president å twä nake thaa ici å ratå thikä rä ria koguo no hoe tå tige maå ndå ma kä ereweke na tangatanga tå tige na maå ndå ma embrace na inua mama tå tige maå ndå ma kä kana kä twambe twä te kamå cemanio twä å rie kahåa gaitå macani maitå jeshi itå ä kå maå ndå mau matatå wa kerä gå tarä na national dialogue ya Mount Kenya region njogu niä ndä rona kä ha na ndä kabagå irema nä ndä rona kä ha the problem ä rä a twä nao every TVET nä ici college eheo ngiri rata nginya ngiri 40 gutire TVET ejunja gutire TVET eroiro gutire TVET ethika tiga no ira technical koguo kuria andu aingi mari tutiraria maundu maria mangiteithia Wanjiku thaa ici ni nguhoya atiriri tutige uhinga twite thutha wa hema twiyaririe maundu maitu okorwo ni nguhitiirie ndahoya muhera okorwo ni uhitiirie ndakuohera wake ni kuhoya muikari wa witeithie tuhoerei tondu siasa kwira andu mariaga siasa na magakuma siasa at the end of the day uria na ndimaririkanagia wega muno ngamaririkania we nĩwaikirie kura 2013 nĩwaikirie kura 2017 na nĩweteire waikia kura 2022 nĩkuo ĩyo yaku ĩgũteithĩtie atĩa kana we wĩ mũndũ ũrĩa ũtũraga ugaga atĩrĩrĩ niĩ ngwetereire harĩa ngagũcenjia ta nguo ũmenye wacenjia mwecimu ũcio ũracenjia kana ũreka maũndũ make no makũrũgama na no magũthiĩ na mbere no we no agwĩke kaũndũ gagũtũra gagũteithie na gateithie mũciĩ waku ũguo noguo tũhoerei thengio etagwo Macharia Taki agwetaga ũrĩa maũndũ maikarĩte atekũhithĩrĩra na ngakena nĩ kũigua aikari a kũrĩa mwena wa wĩteithia wĩteithie nĩ marerutĩra ona kwĩyarĩrĩria ona kũnyitanĩra nao thank you very much nĩ ũndũ wa gũka itakĩũĩ kana Wangeci wĩna kaũndũ ndĩrenda ũrũgame ũke haha ndĩrenda ũrũgame ũke haha nĩkĩo ũtarenda kũnguhĩrĩria kana atĩa nĩ kwega mũno muma na ndereti njega mũno nĩ ngatho mwecimua nake rĩ nĩoĩ gũciheana ndĩwona ũguo ndagona full stop no nĩ wega nĩ ararutĩra mũingĩ wa wĩteithie wĩra na arabu kĩndũ kĩngenagia na mutongoria take nĩ ũraigua mutongoria ũramenya hana gakona wĩikũrũke nĩ mutongoria wĩ ground na nĩ ndakena nĩ Mheshimiwa Macharia Taki nĩ kũmenya andũ ake ũrĩa maikarĩte kotararigwo kaĩ wĩ mũraihu kũngira gĩthaa gĩkĩ ndĩrona wĩ mũraihu kũngira rĩu ningĩ nĩkĩ wathiĩ thĩ mara moja nĩ kũrĩa downstairs ũraihu ũyũ nĩ kwĩyongerera tuongagĩrĩra rĩu tondũ nĩ ndona nĩ ndaraiga gũkĩra tuge kaingĩ ũkoragwo ũkĩnintimidate na ũraihu na ũkoragwo wĩyongereire nĩ ndakena mũno Ndũng'ũ wa Nyũrũ nyũmũĩ Ndũng'ũ Nyũrũ my very good friend and a brother auga atĩrĩrĩ ndũgetue atĩ nĩ ikĩtie tenda cia thubu Gĩkũyũ nĩ arenda gũtuĩka distributor mwena wa Mbũgũ wa Kĩmamũ-rĩ mwenyitĩire tenda ciothe Ndũng'ũ tiga ũcogothi na Ndũng'ũ wa Nyũrũ rĩ he is a great man na ndeto akoragwo na gĩkundi gĩtagwo Affecto Affecto marathomithia ciana mũno na mena kĩoneki kĩnene makĩria na nĩ ndĩrakena November cio 22nd magakorwo na dina mũno Kempiski na nĩ njũĩ nĩ tũkamwĩta twarĩrĩrie tũteithie ciana icio erutagĩra mũno ena ciana arathomithia nĩ ngũmenya twĩna mwana ũmwe tuoire twĩnake na tũkĩmwethera mbeca Air Alliance karoka namba ĩmwe na gĩthomo gĩako nĩ gĩakinyĩte mũthia nĩ mũgũikara haha na Ndũng'ũ kabisa twarĩrĩria nĩgetha mũtwĩre na ũrĩa mũngĩteithĩrĩria rũrĩrĩ thengio mũno hihi no tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria rĩu tigona wega thiĩ na wega itigiragia andũ makonana o rĩrĩa Ngai witũ abangĩte mũthenya wa Jumatatũ mathaa ma rũcinĩ o ta ũrĩa twambĩrĩirie njĩtagwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra kuma ũrikũ-inĩ wa ngoro yakwa
nakupenda. Tugacokia ngatho nginyagia Jumatatu thinacara nginyagia thaa 5 thengio ni undu wa wendo muingi wa makiri ma andu muturumagirira Facebook ona atongoria aria mararuta wira ona matamurikitwo ti wendi wa Njogu gukaga kungiruteka wira ucio tutokite ri itiho wegega gitawa gitire gikirirwo Nyandarua tugacokia ngatho ona gaciendere gwa kabarani karathondeka wow etiguo tugacokia ngatho nginyagia mwande Ngai wa muoyo kwende muno makiria ndukaire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name njetawa Gicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua.